His disappearance made me disappear from Kameme News until further notice na niageshoka. Welcome back to Niodo wa ukoro ni wedete kihumo. Mudu gwitwo Caroline akigo welcome back. Mudu gwitwo Miriam Patrick akigo welcome back. Mudu gwitwo atia Wagio Mary akigo this man made my dad to disappear. He is so talented kwa news na interview. Welcome back. Thank you. Mudogo wetu nani? Gabriel Kogi GK. Welcome back. I love this presenter. He has this down to earth feel. Very professional and precise. Let me look for his page. Etako kehumo etako tia page yaku. Maina kehumo Facebook page. Maina kehumo Facebook page. Diumurumirire nigetha ukoro ukimufuata. Good morning. Thini wa social media gakiona kuhana ugware ketugire tondona Zack nake nioka Zack Kinuthia mheshimiwa amefika nigetha mukoro mukiariririe maundu ma mathomo ona maundu matiganite megie uthii wa nambere noteti. Thini wa ingaratua kuhana namna hii namna these farafara shito kama kawaida garden city kwena thina muno toni urakiona muthianiro wa ngari wa beti hau gathie kinyagia nago kukundu gwitagwo Fangaini haria Wangari Mathai Road kogwo we urauma Thika Road umenye uhiuhe kana umenye handu ngigera hangi tondu yukite ikanyitithania haha Kiambu Road kuria kwa DCI kogwo the Chronicle kwina muthianiriro wa ngari tukagikuruka kinyagia nago ku Jogoo Road Lantis Road Chronicle na kunyitanite umuthi ni Jumatatu na ngiuka rucini ni ngorire kwina ngari nyingi muno barabarani andu ni maukirire na ngari ciao kogwo muthi kwaya gukorwo ni gukunyitana na dawa ya jamu ni gukira tene gakiona kuria mwena wa wapi kwingine kogwo the Chronicle Bagathi we Chronicle kwina muthianiro noti kuru Bagathi we tondu yukite kanyitana na Lang'ata iria thiete nginyagia kuria mwena wa Mombasa Road ionekani ikiwa mbaya sana kwa hivyo labda kama wewe umepita mahali wakiona kwina thina ndona Gong Road nayo is our southern bypass enywe gutire na thina owothe gwiraga kama kawaida ugithi handu ukore hena thina ukoro gitwandikira thini wa Facebook Kameme TV Kenya na nigetha twire mundu ucio ngi akorwo akigerera kana agithema nigetha ndakanyitwo ni muthianiriro wa ngari tuhuthire idaraca leke tukorwo thirikari ndirakorwo igiaka ndaraca teru haria Roosters ndaraca icio ni kurikia irarika na no ugakora muthuri mutungu muno na mutumia mutungu muno magithinikiriria waya-ini please kindly tigai kugerera kundu gutari ndaraca yakitwo nigetha muturire waku wagirire na nigetha utige gukorwo kiingiria thini wa ugwati ukoraga haha ngara na ni atimia mewira athuri mewira magitengerania na ngari ndugerere ndaraca-ini kari ndagika cigana muno kwimenyerera andu na wa boda tondu ndimendete muno ni jeshi yakwa mutige gukorwo mukiingira gatagati ga farafara tigai gutwika careless ukora mundu umirite na ngari niroka gutire mundu muthuire gerera kando tondu ngari ya kifi kana boda yaku ni nini hau kando ripita tu hapo kando hata kupita kwa gari mbere gutire mundu ukoragwo kiira mundu uri ungi sindio na nowe ugatwarithia ngari rucio na ni ukenda kwehererwo ndugathi haraya tunyitanire na nigetha nake kihumu mena mundu gwitwo Zack makorwo magitereta maundu maige tukorwo tugithi gwi kihumo na thie na mbere na gukorwo kimwandikira ndumiriri thiini wa page ya Facebook Wangeci wa Kariuki, YouTube Wangeci wa Kariuki na Instagram Wangeci the brand ndukanaire na ndukanemene na no tugutoga in Jesus name. Gatho cia mwanya Wangeci wa Kariuki ni tondu gukorwo ugitutereva mwena ucio roiga ati dawa ya jamu kana muthianiriro wa ngari ni gugiukira tene anigetha ugakorwo kihete allowance uguo ya ithaa rimwe ati ona wagikorwo ukinyitwo ni jamu ndugukorwo kiri na haho ni twacokereria ni gicunje gia keri turathie na mbere na kumurika maundu maria mathiete na mbere ukihiuya ciande guko bururi-ini na muthenya wa muthi tugukorwo tukimurika uhoro wigie githomo na njira ya warie muno makiria ni tondu okwa ni njui ndukiriganirwo akorwo we nduri muciari kengwire thina uria ciari maragerera thaa ici uniform tukuruta ko mafuku
maundu maingi school fees kumako na mwana wako ari ahana atia tondu ni twirwo acoke thukuru ri ni twiharireirie kuigana ministry ya githomo ni iharireirie kuigana gutigirira ati ndinatuma mwana wako athia karo ari acoke andehere murimo kana ndinatwara mwana wako ko ni thukuru ya boarding oigwe ati thibitari agikomete ni tondu gukorwo akinyitwo kana makigwatania murimo uyu wa COVID-19 maundu macio nimo tugukorwo tukimurika na munini wa minister wa githomo Zack Kinuthia twinake thiini wa studio citu ni arikitie gukorwo agigikinyana nigetha akorwo agituthathaurira makiria na ruthiomi ruru twendete uria maundu marathie na mbere na uria mehaririirie na kana ringi ni gutengera twatengera makiria nyambe gikunyite ugeni Zack. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Maina Kihumu. Thank you. Maina original Kihumu ni heritage. Ndakwira ni kugo ne na Maina ni rika. Maina na ni ndewa rika ya Maina. Ndewa Mwangi Maina ni awa. Riu ni ndikira riu ni jetereire ituika munengererie. Tondu ndikira wa Maina. Wewe wa Maina. Kana Irungu. Riu jetereire munengererie ituika. Niguo tukeyo thamaki. Na gitiane ana goro uguo. Aca. Uguo no nginya ukirumire mutaratara. Na no nginya retererwo. Riu ndungigutha. Tau ndingikugutha. Nikadaga. Agirigoreka. Ndaka ni gukuona. Thank you. Nie ndoraga njuragia ngeci atiriri. Mundu uyu ri turono maratu makihaica kundu ri na tukona mundu aingira one na tukona kiri no tutirona uthio. Yes. No, today was a pleasant surprise. Nikiuma gikeno kingi muno ana mundu retu mire guone kiroko ni mutumia wakwa. Ndona njira mundu ucio ni Maina Kihumu. Ndamwira thomaga news okundu kuriku koguo ti mugeni na studio na ti mugeni na wira uyu na makiria muno ti mugeni na ruriri rwa Gikuyu ni uhoro wama ni njamba njega na njamba yo ikaine gutire itore rya Gikuyu to ikaine. No wega ngatho kuringa. Thank you very much. Ndukire mwega nie ndi mwega muno twatigana haha kianda haha ndu itana guhutiria Wangeci ni tondu wa rurire nigetha andu mamenyere maundu maikarite na anake maigana ona ni twanyitanire tukiuga tutaure BBI kuma githungu tumitware Gikuyu noguo ri tondu ndaigwa maundu macio nimo mahiuhitie ciande hindi aturiuka haha nawe turiaririria uhoro wa BBI ya Gikuyu iria tutaurite na andu maigana ona nigetha ti ndu wa mbeca nigetha ndu wa ugi ni ndu wa ugi koguo thank you muno endake na gukorwo tukiambariria nawe muthenya wa muthi gutiri mundu tangikena ikarite kare hakuhi na minister ono cio no angenia muno makiria na tugukorwo tugikiaria maundu matiganite megie maundu ma githomo niguo ati ni giacokwo mwihaririirie atia nituge atiriri mbere nene ri umuthi uyu ona tigaitare na mahi video icio kuria no gwacu ate mathukuru ni macokirwo na gutiri andu excited gucoka thukuru ta andu form 4 na class 8 na aciari ao ni ngoretwo ngi-interact na ndirari Western Region last week na ndirera guo twetereire mande ikinye ciana ni njega riu thina orari umwe tu tondu ciana ni irite muno ikanorari thina orari uniform irie twari nacio match citingikate citingimaiga no ndamerite 2 weeks in advance ngamera mathondeke nguo na cirorwo no kwaramia kana gukinyihia aria makihinjite no ni ati githomo ni kihingurirwo thirikari itayari kwamukira ciana thirikari ni twarite arimu mathukuru na thirikari ni igite protocol ciothe cia kuhakikisha kana gatikurwarira thukuru kamwe mucie gekega na kangihiukirwo thukuru ri turaugite ati no nginya o thukuru ilinkwo na nursing care o county government on social manage health devolved wisely ni wega tuge ati ta thukuru ira itagwo Kigumo ira rathomagira ri hena thibitari ilinkite thukuru ucio nayo ati ni cikuingira gutiro ri tutetereire na ugithina mbere utarira uguo mwihaririirie hena thukuru ndirona haria kuria county ya Murang'a na kuria kwanyu Murang'a na Murang'a no gwitu no akiona turi arathimena twagiuka nawe koguo tugukorwo tugithina mbere na kwamukira mbica citiganite tondu andikitwa mohoro mari kuria matura-ini magukorwo magituonia maundu magikarite guku ni Murang'a no akiona uria arutwo makivangitwo ni tarora mwarimũ akenete tarora ciana icio ria iga tondu ariri o mundu no nginya riu tuthome tutingicoka thutha ne tuturire muno atiriri ona riikara muno ndari ni kuraga riugaga mutumia ni riendaga rigakinya handu riu warumo ri ugeka atia ugagithii ugagituhe kiheo hindi ni nginyu na turari arume ni ruo rwa gutinda micii no tuturige tutigigura mathukuru ori mweri thirikari ya Kenya ri yoigire atiriri tukuhingura thukuru na kindu getagwo phased reopening ni tuge atiriri niki kina bata muno ni kirathi ya form 4 niguo meke kigeranio mathie ma college ni kirathi kia 8 niguo meke kigeranio mathie secondary na ni kirathi gia 4 hena ndema njuri atiriri mwahingura 4 niki mara kuhingura 3 kana mara kuhingura 5 kana mara kuhingura 6 kana 7 niki ndema cokerie na riu ha ni ngumarora marore me aitu kiria gitumire tuhingure kirathi gia 4 ri
nĩ tondũ wa gĩkĩ nĩ twaumire 844 tũgĩthiĩ CBC kĩrathi gĩa form 4 na kĩrathi gĩa 4 na gĩtĩtagwo class 4 gĩtagwo grade 4 nĩkĩo kĩrathi kĩa mbere gĩa CBC koguo rĩ tũraugire tũkũhingũra thukuru kĩndũ gĩetirwo exit classes no anyita a form 4 nĩguo mathiĩ a 8 mathiĩ a form 4 mathiĩ na form 4 te form 4 sorry a class 4 marathiĩ kũ grade 4 maroria atĩrĩrĩ marathiĩ kũ tondũ nĩo kĩrathi kĩa mbere gĩa CBC rĩ nĩ tũrenda gũ transition the first pioneer class ya CBC tumitware the next grade niguo riri twatu kuhingura guothe ri aya magoka moneta kuingira koguo uhoro wa kuhingura class 4 has everything to do with CBC transition kono tinahingura 4 ri nitungikare ni guthii grade 5 tungikare ni guthii grade 5 nitungere ni ku admit grade 1 tungere ni ku admit grade 1 nitungere ni ku grade twana tũrĩa tũthiaga kuria madathi na thambutha na thoseji tugikomaga na mikondoro tukiinaga turia twa nyamu icio cietagwo atia nathari ndu hindi itu yari kirathi kimwe thikũ ici nathari ni irathi ithatu ni kuingira play group twana tutindaga kuu tukihura nderethi tukiinaga tukirugaga ona no korite gathiete na kuja gacoka kando gagakoma gakainirwo ni arimu azimu hau gathie PP1 PP1 ni gukiambia gugithoma na ki gacoka gathie PP2 gathie PP2 ri gakaingira 1 grade 1 riu ri transition ino yothe ri no nginya igirekirwo irathi icio ithathatu play group P1 PP1 PP2 grade 1 grade 2 grade 3 irathi icio ithathatu no nginya sigia transition to the next level ni grade 4 koguo ri andu maroria marahingurite ona twaboka muri yake kuria andu maranumire ona irage onaga mitambo ine atiriri munyu muri andu aritu murahingura bomo gatiga 7 ni ki kamu thirikari hana atia reke njiri andu atiriri makinya maria na makinya na mitaratara ĩrĩa thirikari yoyaga ikoragwo na githungu well thought out ikoragwo iciritio ikarorwo mawega mayo na mauru mayo riu turonire atiriri niguo tweherie jamu ri twambe tuhingure irathi ici ithatu grade 4 class 8 form 4 ngai aturathima na aturĩrie irathimo cia wagĩrĩru wa ũhingũri wa mathukuru ri thukuru ici ingĩ nĩ ikuhingũrwo na ikuhingũrwo mbere ya Savazi na Ngũkũ koguo kwĩna mĩbango ĩno kwamba kũgeria nĩguo rĩrĩ tũtikoe ciana citũ ciothe tũcihororere kĩũndũ-inĩ tũrambire gwĩkĩra aya nĩguo rĩrĩ mambe maharĩrĩrie gũcokereria second term ĩrambĩrĩria ũmũthĩ rĩu tuge ũguo yambĩrĩria ũmũthĩ gathira March meke igeranio March macoke rĩu maume a class 8 moime a form 4 moime a grade 4 maingĩre koguo rĩ term 3 ĩrambĩrĩria January second term yathira December yambĩrĩria ũmũthĩ thĩrĩ gwĩthira December kuma January nyarĩ nĩguo thukuru cigacokwo for third term nĩguo rĩu marĩkia third term meke igeranio moime koguo ũhingũri wa mathukuru rĩ nĩ testing ground ya resumption grad ugo ni kuga twahingura niguo tugacokereria turi othe niki turahingurira irathi icio ithatu koguo ni kuga atiriri na njira nguhi ati no tamu imwe twate kana ni turagiria kuona na karenda ya githomo ri igukorwo ihana atia nginya next year tukuhota atia tukeru tukinye haria maundu mathiaga na njira ri kiagire tondu January ni that time no ajuri kiuria kiega andu maroria atiriri kuma ria twaciarirwo tutitwo na second term irambiririe mweri wa 11 mweri wa actually muthi ni 12th of November riu tukorwo tukirikia that time aturegire ni cia 8 ri hindi itu ciakagwo ihinda ta riri icio form 4 ciambagiriria after Moid success ni gitumetwo ni gitumetwo muno ikeinaga riu gucokeria kiuria kia riri tugacokereria ri tuhana ka twacoka haria twaumite twoka mathabu maitu ri academic time that was lost irari 22 weeks no anyita 22 weeks kuma March 16th up to October 11th 11th kurari ira na ira kurari Sunday na twahingira bururi gwe Sunday mweri 15 kuma mweri 15 wetatu nginya ndagika eno mweri 12 wa 10 academic time umenya ni kwari na holiday ya mweri wena na ni kwari na holiday ya mweri wenana koguo ri iyo tutiratara iyo irari holiday anyway to have been holiday no katagati karia twateire kuma kuhingura May June yothe July yothe gucoka gute September yothe na July rather October September and October tutete 22 weeks riu ri turenda gucokia thutha tuone tukahonokia kahira gaka karorite nikio twigatiriri tukwambiriria riu tukahinga ciumia 2 December okay koguo ni twahingia tukahinga ciumia 2 kindu gietirwo mid term noko tugathie weekend ndwe thiko ici thutha wa matiangi gutuika minister ri ni gwacenjirie
gukoretwo kuithio 1 week nie na tugithoma ri twathiaga Thursday tugacoka Monday hwaini kana Tuesday kana tiguo iko ici mathiaga Friday magacoka Friday ri engi ikoragwo a whole week holiday rito tigukwa na a whole week igukwa i weekend midterm cio the ciri gwaga gatagati ka riu nginya rira gukwira tugacokereria ri cikoragwo cie weekend midterm breaks riu ugo ni kuga atiriri tuguthii uguo tuthiete tukihonokagia kahinda tukirengaga maholiday tukirengaga miago tukirengaga mathako tukirengaga ki na mathabu maitu maria twikite projections ni ati normal learning time January mweri 5 2023 niguo tugacokereria nomo ati uguo ni kuga tariwe wari na kana uraina ni twambiririe tari uraina mundu rari form 1 2020 arare rikieri form 1 2020 form 2 2021 form 3 2022 form 4 2023 riu ri tondu mwaka ni wora ri mathabu mangire kwa tiriri o mundu nete mwaka no tutigute tukunyihia mathaa tugethaga academic time so that mundu ria wari ahingure January 2023 form 4 iyo korari form 1 thaici ni akahingura 23 form 4 ikogo nituka tuhonoketie kahinda those 20 weeks 22 weeks nitugucokia thutha mwana wari 3 A4 na ari akorwo 8 2023 akahingure 80 no nginya andu matengere mutima ringi ciana ciahota gukorwo ikiona ringi ta irahuriririo githomo na ihenya concern yo ri ni yareizirwo ni andu aria mathondeka curriculum metagwo Kenya Institute of Curriculum Development acio ni marorire makiona atiriri psychological effect of compressed learning nonyita ugo iga kuhuririria ri niyo compressed learning ungihuririria kari githeri kia mukimo urahe mundu ri ona mundu ndageitagwo ni irio njega ona nyama githeri geitaga mundu na echama riu ri tukoiga atiriri ona geitaga mundu ri ni turorete effects yayo na effects yayo ri ni ati first this is not normal time secondly there is a greater na ni nyara kwaria giko ni undu wa cucu githungu ni githia gigoka na ndikiendete ona hanini ni yo na ndire muthungu reke njuge atiriri ni gwikora ni gwikora ni kiumaga ringi na ringi to ndikiri muthomu muno ni guthoma no wega guthoma no ithe ndagiri andu aitu magetiga gicire no ndungitoro huta kiri muthomu tondu riu ri ugithia hau gitwire ati no koguo no wega thomonikia koguo ri ugo ni kuga atiriri ati meciria psychological effect tuge atiriri uria meciria marahoteruo ni ciana ihinda riri maronie ta meguteri kungigananio na uria ciana cikuhotwo kimeciria na wira uria tukuruta ri uyu wa gute mahinda ni uramarire na nikironi ciana nyingi ri ni ciraingirire maundu ma gwithukangia miri ni ciraingirire maundu ma meciria ona tiga waganu wa kugia nda na kunywa bangi na ki ciana ni iragiire mathina mangi ma meciria kana karare itire tondu ciana ti tawe ndu ni nawe tutingimaka ni guthoma ihinda iraihu no ciana ri ni cirari na thina wa kuga atiriri ni ndeziritie garua December ni ndeziritie ngekatia ciana icio ni cirareirwo ni maundu mau meciria maundu mau ni marageire na kindu getirwo recession of knowledge ciana cikambia nginya kuhana ta ikurita riu effect yo ri psychological effect yako wa kuhingura thukuru na gute kahinda kanene ri niyo turenda ku mitigate kana kuhorohia ona kiugo kiega ni kiu niyo turenda kuhorohia na kindu getirwo gutengeria na ti undu munene kiria andu acio moigite ri kiria tanginyihia ni time by the way ni tokete atiriri tukoiga atiriri itukiga maholiday uria mari tuge kirathi handu ha guthie ndagika 45 ri gigathie ndagika 35 na handu ha guka thukuru thaa 2 ri magoka makamberia thaa 1 na handu ha kuhinga thaa 10 ri makahinga 5:30 no na time tuongerera hena ithaa rimwe tuongerera kiroko na ni tuongerera ithaa ringi na nuthu koguo every single day ni turongerera mathaa meri na nuthu tukiuga atiriri uri kungithia atia experts a curricula magikara thi makiuga riu inyui mwenda ciana iguruke na mwenda kucihuririria ciurwo ni mitwe ikayu tondu it is not advisable koguo kire mungi kari nyihia imathaa rekei mathome ora mathomaga relaxed timetable relaxed delivery ya curricula relaxed delivery yo yakuga atiriri mwana athoma ndagika iria thoma 45 ni marathie kabriki karia mathiaga ni mararikia thaa iria marikagia makainuka na aria makomaga magagithie gukoma ni marokira thaa iria mokiraga makabiriria guthoma thaa 2 na ndagika 10 na ithano koguo ri tigai kunyihia tigai gu compress mathaa compress mathaa maria useless na mathaa maria useless ni maturaita holiday ito riri
twai mundu angihinga wiki igire no ngihinga wiki nya, what is the difference? Notire etiguo iki ko gitikiugaga ng'aragu ya miaka miingire ithire kininego ni nyungu imwe ya muthenya umwe mundu uria wa koma toro wa utuku umwe no uria wa koma matuku matano ri othe githe matikio mwire ni mwega na ni muno othe mari otoro koguo ni wega ni kunjuria kiuria kiu mwine kihumo tondu no atuma ana ndingeciria no atuma riu ni gutwira andu atiriri tigai kumakio ni kuhuririria mukiuga ati ciana tutiramahuririria time tihuriririe kire tweka ni kunyihia mahinda mau gutire bata kuhinga mweri mugima kana ati mweri na nuthu ningi no marahurukire na ni marahuruka ihinda riu inene ona arimu ri kamatakigia na regeneration arimu ni magia na horo cio wa gukorwo ati ni mari uriuku ni magia no uriuku munene muno tondu gutire mwarimu uri wakona ihinda iraihu paid leave ya meri igana unless ya the study na the study leave ni ukirega gugi musara koguo ciana tutikuhuririria kira twanyihia ni mahinda na ni ndu mirimu ri njuge tutikau andu matikari guciana irarega guthaka nikiri ni tweheretie extra curricular activities maundu ma mathako maundu ma PE ni turauga atiriri niguo tutikae gwikira ciana citu ugwatini wa mirimu ri na ithako riu inene ri njukwamba kunina maundu maya ndagika ino no ni meguthi macokete o kahora kire turahoya ni arimu tondu mwarimu ni muciari ri na mwarimu ni mundu mugima ri rekei marore ciana kungikinya break iho ri ciana itigakirwo citinde kirathi cikire tiguo ndakirigo hindi ya PE mawiri citigaikare thi reke arimu mamonite ciana mundu no walk around enyika kana marieri kana no magikara thi ri ndu no mathie kiharo na maikare thi na marie no reke tuhakikishe either mena mask kana ni maigite distance maikaranitie kirathi na secondly ciana cigwo citheru Ngai nä rarathimire ciana citå ihinda rä rä na njä ra nene tondå citirarä casualty a må rimå å rä kå ona ta ithuä nawe no gatå kä rä naguo e må nene ä thakame ta å hiå ä ndä racamå ka thä inä ta kä rä ma kä a menengitä ona tiguo koguo rä no tuge atä rä rä mumo na ciana citå matirarä na riski nene no mangĩthiĩ kamwe karore kagwatie aya ngĩrĩ ciana ici rĩ cigũcokia mĩrimũ mũciĩ na ciana nyingĩ no cikaraga na macũwe cigaikara na magukawe na aciari angĩ nĩ akũrũ koguo rĩ arimũ menyerere ciana citigekore mogwati-inĩ ma mĩrimũ ĩkaya gũcokio mĩciĩ ĩkarwarie aciari nĩkĩo tũroiga atĩ mahinda maya ma PE na kĩrĩ mwarimũ nĩ mũũgĩ na nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka tondũ no nginya twaranĩrie tũtingĩhingĩrĩria ciana nyororo ĩ tondũ konĩ ithuĩ tũrorio ta thirikari rĩ ndĩ no tuge atĩ no tuhũthĩre force no tondũ ĩno ti thirikari ya hinya rĩ ĩno nĩ thirikari ya kwaranĩria rĩ na konĩ hinya rĩ no kũmaigĩrĩra ihiga twethe tende ya mahiga ma kiro o mũndũ aigĩrĩrwo ihiga rĩa kiro 25 ndagokire nginya hwainĩ aigĩke atĩa ainũke no tũtingĩka ũguo rĩ tũrahoya arimũ ma interact na ciana na macikarie thĩ na tondũ ici nĩ ciana ng'ima tiga hihi ciana cia 4 rĩ mwana wa 8 rĩ na mwana wa form 4 rĩ nĩ andũ anini kweli ithuĩ twaumĩre ũrĩa mategiĩ gwĩka ũguo nĩguo gũtariĩ thengiũ mũno makĩria tũgũthiĩ na mbere na kuruna kana kurunga ici makĩria nĩ tondũ he maũndũ maingĩ andũ mareyũria ũhoro wa mask no kũgũra mask tũkũgũra cigana atĩa thirikari nĩ atĩa ĩreka no kwa ihinda twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Kĩbĩra kũrĩa minister wa gĩthomo George Makoha arakorwo agĩkĩaria kana akĩaranĩria na andĩki a mohoro tũkĩigua nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩngĩ mekĩrĩire ta thirikari macio tũrathiĩ na mbere gũthathaũrĩrwo haha makĩria nĩ Zack twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩbĩra tũnyitane na minister wa gĩthomo Makoha. But actually it is because of our great love for them that we want them to remain home for a shorter while we see what happens when just a smaller number is back at school. And by the grace of God, we shall recall them when the time is right. I also urge principals and teachers to compile a list of learners with pre-existing conditions. For example, asthmatics, if there are children who have asthmatic problems, and any other pre-existing conditions, so that the necessary attention can be given to them in line with the health institutions that you have aligned yourselves with. Schools must ensure mandatory use of face masks, monitoring of body temperature, and I have seen that for this school, which is perhaps the largest primary school in the country, all those issues have been adhered to. I want to thank the Kenya Commercial Bank, which is our own bank, and to state that I think Mr. Rikiratha has some futures which look like me, because I did not believe that he would have made the masks, because I only went to his office to thank him for some benevolent act that he had done early in the year. He had sponsored 50 students, and in that meeting he says he's ready to sponsor another 100. But then I said in passing, because I didn't want to look very
I didn't want to look like Oliver Twist. I said that, but we are also looking for masks. And he said, oh, I will give you 1 million masks. I said, how I wish I had come earlier. I said, just give us the specifications. And since we had developed a mask with Dr. Ombajo from the Ministry of Health, the infectious diseases expert who had developed the mask, and since I, as Magoha, don't trust anybody, we went with Dr. Kipsang after several meetings, and we went proudly to 3 government outlets. One of them is Kikotek in Kitui, the other one is the National Youth Service, and the third one is Rivertex. And we intervened and talked to them at length and negotiated the price. And the price at Rivertex turned out to be the lowest at 35 shillings, Kikotek 39 shillings, and I think the National Youth Service at 59 shillings. Those are government institutions. So what Oigara has done is he has moved faster than me, and I think they have made masks, because I can see these children wearing the masks, which means they were made and brought. So can we give a very hearty clap for KCB to act as an example, even to my own ministry, where officers in the field sometimes are not as swift. If it can be done, I believe we gave you the letter not up to a week ago. It's not up to a week ago. Rivertex has the capacity, because I have been there, I can say it, and if you don't like it, go to that other place, I always say. It has the capacity. Do you get the point? It is a government agency, and therefore there is no fear of you going there. There are others who offered earlier to give us some masks. But up to now, even the procurement processes have not been complete. So for this purpose of reopening, they may not help. They perhaps may help when we reopen the other one. I want to plead and challenge other corporates that in Kenya, the standard, the gold standard is these 2 children here. We are opening schools for them. If you can't open schools for them, the government will not open schools for any other person. So they are the gold standard. May I ask the other corporates to move with us in tandem? Since I have said that social distancing is going to be a challenge, every child must be safely masked. And so, Mr. Oigara, I hope you have given an example to your other colleagues, and that it is also better this way, rather than giving us money, because once you give us the money, then we are tied by procurement processes which don't make sense, and which some people will always utilize for other things. But if anybody wants to help us with these masks as quickly as possible, you have Rivertex, you have Kikotex, and you have the National Youth Service. If you want a point of contact, I am your servant, contact me, or my person who is in charge of the media, Dr. Siringi there, or Dr. Belio Kipsang. Because as we prepare to open all schools, we are going to need more masks for the less fortunate children. Schools. Uguo niguo maundu magikarite ucio ni minister wa githomo George Makoha akiaria uhoro wigie gucokereria gwa githomo muthenya wa umuthi na mitaratara iria eigitwo gutigirira ati arutwo ni makorwo kiromboyo na njira iria kiagiriire ni akorwo akiaria uhoro wigie mask na akorwo akiaria hongeria irakorwo ciehokeirwo murigo wa gutigirira ati mask iria kinyanirie gikiro ani ciakorwo igigithondekwo ni akorwo akiaria uhoro wigie Kikotek hamwe na Wakitui Rivertex o ndomwe na ruhonge rwa mbeu njithi rwa NYS aria magukorwo kana mahetwo wiro cio wa gukorwo magithondeka mask icio niguo gutigirira ati ciana ciina mask cia kirathi kia iguru akorwo kiuga Kikotex mask ni ciringi
39, Rivatex ni ciringi 35 na NYS niyo makiri na goro muno makiria na ciringi 59 na ni akorwa kiria hau kabere uhoro wigie uria thukuru iguthie na mbere na gukihingurwo toria twakorwo tukiaririo ni Zack ati maundu macio ni magathikitwo na ni maragithie na mbere gukorwo makiariririo uria thukuru igukorwo igigicokereria mituki na nigetha ciana ikorwo igithie mathomo-ini ciage gukorwo ikiurwo ni mahinda maria makiurite ndikwenda gucoka kuu muno ni tondu nikuo tumite na Zack na hena maundu maingi muno tugukorwo tugikiaririria nake mahinda matana agituika makoinama ndoya muthite na mbere na kwaraniria na nie kwitukira nenda-ini cia kiriu undu mwe na gukihura thimu na ukindi ngikioya thaa ici thengio Deputy Commissioner Peter ni ndona ni kugeretia gukinjariria ni ngatho andu aria othe mwaranirie na nie ngaigua ndikite muno na nganyiha muno ni gukorwo tukiri na inyuĩ rucini rwa umuthi na ni muoroto wakwa ni tugukorwo tugigitirithania na kumurika maria mathiete na mbere na gukimugia muno makiria hatari guthutukania kana gukihithirira. Zack, karibu tena tuthie na mbere na kumurika maundu maya hena maundu andu tuthakinya tumuhoro wa mask na wega tondu minister ni akorwo agikiaria uhoro ucio na aciari marakorwo makiuria atiriri mask iciri ithuiri ni ithuĩ turagura kana ni thirikari no kohi no tukirwo tuthi na mask imwe nigetha tuheo ni thirikari kana mask ici ni mamekuheana undu gikoretwo kihiuia ciande ni uhoro wigie ati thirikari gukorwo kiendekithia andu kana mathukuru kugura irio kundu kuna koguo makaheana irio ciriguragwo na okorwo ni ta kambuni ya kihumo ni gukorwo kigurirwo irio ni gukorwo tuna nderetio irathie na mbere andu makarigwo niki kiratuma atwirwo kuria tuguthie na rege kungiona kwina goro kuria tungithie kwa raithi mundu no uri atiriri mask ni ciringi 39 thaa ici no ndimira na ciringi 10 niki kiratuma rege ukorwo tugithingiririo guthie mwena muna. Thank you kireke gucokia na kwambiriria na kia mbere juga atiriri thirikari ndiragura mask inu wega ngitheria niguo ri andu matige kwiyuria atiriri hihi ciana citu ciguthie thukuru ikaheo uria twaheagwo iria hindi ya Moi acha na kire kiratuma njuge thirikari ndire na mubango wa kuhe ciana mask ni tondu ni twaikarire thi uguo igua minister akiuga tugika mathabu ma methiki ici ri tukiona cirabatara okana kangeheo igire no menya igire ciguthie mweri umwe ona tukiuga ni reusable ukuhuthira igire mweri uyu umwe turabatara bilioni igire koguo ri tungiuga turathie meri 12 ri izo ni mbeca igana ati nitukuhecia na mask mwaka umwe kana tuge na meri 6 izo ni bilioni 12 meri 6 izo ni bilioni 24 mwaka mugima mathabu mau marehwo ri twamarora ri na tuoringiriria hapa na pale ri tukirwo ni untenable ugu ni kuga ni untenable kuga ati tuikara tukiona atiriri ti still sustainable thirikari igota gu sustain maundu maya no ni wega theria atiriri ati togo igwa minister auga haria ri we have good partners twina arata ingi muno matuhete mask UNESCO KCB na twina mask nyingi muno ciheanitwo mask ici ri ni cigukorwo cikidistributwo kuria kwina bata makiria as per the need of schools tari guku informal settlements na guku Mathare Kibira na guku Mikuru na guku Kawangware gwe kundu ni makwaria ma nona tukiuga ciringi ona mask ni ciringi 10 icio githeti ciringi 20 mask igire hihi wiki imwe no kuria ciri matari mbeca ni ririkana gona ithu tugithoma ri twetagio ciringi 150 cia deski maito ni yagaga maniagaga na ukona biu ti kurega arareka ndo ithu tunire tuonaga wina igana rimwe muhuko ukona ko tari kindu ona ngiri haria tukiri no igana rimwe ni riagaga ria 50 koguo na umuthi ri ni ithu twaumire kuu ti horo cio wathirire ni tugigwita thirikari no kuri micii mihinyiririku ni kuri ciana hatiririku na aciari ao mask icio twina cio ri kugerera structures itu cia County Director of Regional Director of Education, County Director of Education, Sub-County Director of Education, na all the way nginya haria thukuru head teachers ri mathukuru maria fiyo ma head teacher moi ciana itingi afford na mungika atia ni tukoretwo tukiaria na ma principal mau na tukoretwo tukiaria na atongoria acio ndagweta matwira ri nyamu ici turamukira kuheo ri ni tuguheana to ticitu tutiraheo twikire turaheo tuhe ciana na no turathina mbere na kwamukira ona taru tani ngiuga ni nguheana ri taru kurera athomagira njuga ni nguheana mask ri ndigiretio we ngiuga ni gutwara mask kuri wathomagira ndugiretio koguo mati maundu tutigeire thirikari turoiga atiriri mane maundu tukwikira thirikari ni rari ha thukuru thirikari ni rari ha arimu thirikari ni rari ha security ya ciana thirikari ni rari ha NHIF ciana ni hagirwo health cover we can do just so much as government kana tiguo kene kiuria kirorio tekende gicokia atiriri
Ndaigua kwa gwetwo Kikotech Kitui. Ndaigua kwa gwetwo Rivertex Eldoret. Ndaigua kwa gwetwo NYS Gilgil na Nairobi. Ici ithatũ ri nĩ kũndũ kũrĩa hĩndĩ ĩyo twaragia maũndũ ma bilioni 2 ri twacerire tukiuga atĩrĩrĩ tondũ twetĩtio mathabu na tũgetio maũndũ kĩndũ kĩa mbere gĩekirwo na nĩ wega njĩre aciari he kĩndũ gĩtagwo prototype. Prototype nĩ kuuga atĩrĩrĩ mask ile niĩ ndĩrekĩra tiyo ĩngĩkĩrwo nĩ kana gaku nĩ ũyũ ũguo kana gaku nĩ kabatara nina nini na thondeke wega mũndũ wothe wĩ class 8 ndagĩkĩra mask yakwa rĩu rĩ iria cingĩkĩrwo nĩ ciana cia primary rĩ kuma class 1 nginya 4 na kuma class 4 nginya 8 rĩ nĩ ciathondekirwo gakĩoneka ũrĩa kĩngĩ gũkorwo kahana mĩkanda ya gũcuria matũrĩ ĩgiĩ gũkorwo ĩhana kana ya kuoha thutha wa kĩongo na ciĩho prototype. Mwana wa kuma form 1 nginya form 4 rĩ nĩ kũrĩ nyamũ iria marekĩra na mwana wa university nĩ gwĩkĩra nyamũ cia andũ agima koguo rĩ kĩrĩa ithuĩ tũra control ta thirikari no kĩndũ kĩmwe na ti kũrĩa mũkũgũra acha hau nĩ tweherete nĩ kĩrĩa mũkũgũra kĩrĩa mũkũgũra no kĩo tũra control tũkoiga atĩrĩ mũtigathiĩ kũgũra kanyamũ atĩ mũndũ aumire na kũu athiĩ atarũra mithi acoka ekĩra mĩkwa ya magoto atheca magoto rĩ arehera mwana ekĩre atĩ ĩyo nĩyo mask. That one we have rejected. Kana mũndũ athiĩ atarũra mũkondoro acoka awikia maĩ-inĩ autheca ndigi cia burana ekĩra mwana maniũrũ nĩ mwana ũroraga kana wathiĩ na kũu wakora mũndũ oya gĩtangari kĩa nguo tarĩu kũrĩ andũ maroya gĩtangari makoha mũndũ akoya gĩtangari agacoka agatura marima na kara agacoka akahinyĩrĩria gũtũ agekĩra handũ harĩkũ nyamũ ĩyo ndũkũhuhia nĩ ũgũkua you are killing your child. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ prototype nĩ kuga muhano wa methiki ĩrĩa ũngĩgũrĩra kana rĩ ĩkuo na nĩ ramenyeka koguo mũkĩgũrĩra ciana methiki kana ithuĩ tũtarũire ithuĩ tũkũheana rĩ ona cio tũtirareherwo atĩ na katoni acha mũndũ ũrenda kũhe thirikari mask kũgetha minister ya gĩthomo rĩ tũrambĩrĩria na kũmũhe prototype. Prototype nĩ kamuhano tukoiga atĩrĩrĩ gaka rĩ niko tũngĩenda tũteithie okorwo nĩ ratũteithia rĩ tũteithie na njĩra ĩrĩkũ ĩtondũ na mũteithio rĩ no akĩre mũgambo ĩni ona mũteithio no akĩre mũgambo ndũngĩũka ũndeithie na kĩndũ wĩcirĩtie na ndũĩ thĩna wakwa to no ugere cira ndĩmũhutu mũno ũndehere cabaci no ngoro ndahingĩrĩirwo ngano no githĩ ndũkũnyendete no kono ũndehere ini na ũndehere mũcere wa bicuri rĩu hĩndĩ ĩyo tũngĩendana mũno ũguo nĩguo tũroiga koguo aciari na arimũ tutire handũ tũra control kũrĩa mũkũgũra aca na nĩ ũru mũndũ angiuga na kũu oime na kũu rĩ no atũhĩtĩrie no nĩ twĩrĩte andũ acio atĩrĩrĩ acio atatũ twagweta thondekai nyamũ nyingĩ na muthondeke na bei ya thĩ muthie mwendie mũgũthondeka mbeca he handũ makoha kana minister korwo akĩgweta igũrũ rĩgiĩ ciana iria ciĩna mathĩna matiganĩte asthmatic rĩngĩ hau tũtinakorwo tũkĩhinyĩrio wega kana tũtinahinyia ta tũhinyĩrie maũndũ macio nĩ tondũ he mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ nima ndingĩmũtwara tondũ rĩngĩ nĩ arĩ mathĩna mangĩ na kũratuĩka mũndũ wĩna mathĩna mangĩ mogima mwega wa mwĩrĩ rĩ mũndũ ũcio kana mwana ũcio hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa covid na hinya mũno ndĩkĩ tũrega atĩrĩrĩ mathukuru mothe rĩ na nĩ ndona koguo tũgĩthoma na nĩ ngenagio nĩ arimũ tondũ arimũ nĩo drivers education sector mwarimũ nĩoĩ mwana wothe wĩ underlying medical conditions gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ kũrĩ twana tũkoragwo na Kenya mũcio asthma nĩ kũrĩ twana tũĩkaine twĩ diabetes nĩ kũrĩ twana tũĩkaine twĩ mĩrimũ ngũrani data ĩyo ya o mwana rĩ ĩkoragwo na arimũ na ithuĩ ta ministry rĩ nĩ twĩtĩtie data ĩyo tũkoiga atĩrĩrĩ no twende kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩna ciana mĩingĩ nĩguo tũmenye na tũkũhe policy so that we can guide on policy na mũrimũ ũrĩa mũnene mũno tũraigua nĩ asthmatic na allergies. Allergy rĩ ti mũrimũ ũguo nĩ gũkĩamba kwĩra aciari ti mũrimũ na allergy ti kuga atĩ ũngĩgĩa covid wĩna allergy nĩ ũkũhoteka acha ona it has nothing to do with underlying. It is actually not an underlying condition. Allergy nĩ reaction ya mwĩrĩ na environment kana indo iria ũrakĩrĩa. Mũrimũ wa asthmatic tũkoiga atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũroiga twĩ Nairobi rĩ niĩ na Professor Magoha CS my boss na niĩ na arĩa angĩ tũtongoragia ministry ya gĩthomo rĩ tũtingĩrutaga atĩ o mawatho twĩ gũkũ Nairobi atĩ tũkoiga nĩguo gũgũthiĩ ta nyabara tũikaire thĩ tũgĩthiũrũrũka naiti acha tũrauga atĩrĩrĩ our best partner is a teacher. Mwarimũ wothe ũrathikĩrĩria na ũraigua harĩa rĩrĩ acio nĩo arata aitũ a ngoro we nĩ ũyũ ũngĩ kana mwana ũyũ mwana wothe asthmatic kwĩ maũndũ ũtangĩmũ expose thĩinĩ wamo ndũngĩmũtithia na mask mũthenya mũgima ndũngĩmũtithia ũmuohete maniũrũ aikaire thĩ we ta mwarimũ rĩ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ ũngĩona biũ mwana ũcio nĩ arahoteka rĩ nĩ wĩhetwo rũtha nĩ ministry ithuĩ rĩ andĩki a arimũ aya kũruta mwana ũcio nja ũmwĩre arute mask athiũrũrũke rungu rwa mĩtĩ athiũrũrũke kĩrathi athiũrũrũka merĩ matatũ rĩ agĩcoka rĩ
mahuri ni moereire ngoro ni cokire ni atigire kunoga na ni atigire gutuika dize na to mwana wa mask nginya twana tunini ndo athiurura ri ndui mundu gutinda hingite maniuru na ni urathoma mecira maku mothe mehe mwarimu na ni uhingire maniuru na ndwitheka nduriugiriria nduriaria ndui ni tukiraga ndui tani ithuĩ twakenegenaga mwarimu arora bodi tukanegena ehogore tugakira riu no kurime tondu andu mena mask reke arimu mahuthire uge wao uria mahetwo na uria mathomithitio guthomithia na uria mathomithitio kudiru na maundu uria mareyumiria kirathi kuhakikisha ciana citu ci safe. Secondly ati ni marakorwo matira exposed kuri covid eto ndire tugire kameno karwari ya yangi na ithu da thirikari ri we will not hesitate thukuru iria guko report mwana ni arwara mwana ucio ni akweherio athia athondekwo kungikinya ni umwe kana ni makira January aria marwara ri ni tukuhinga thukuru we are prepared to close the school nigo tutikae kurehe ugwati gwicia ni tu ciarire ni wega kuri ndu marorani atirire Zack ni tondu thukuru ta 200 plus itigukuru ikihingura ni tondu ringi ni ciakorirwo igithikwo ni muyuro ya maitere na guko mwena wa Baringo kungi na kuo ringi ni tondu wa andu ni makiharire ni ukiwe ringi ni ciandu kiumbe ciana icio ri na kuri ona ciana cia kirathi gia kanana na cia form 4 ri ona igirenda guthie grade 4 ri makurora nako one nyamberi na iria ciratobereire thukuru iria ciratobereire iria-ini ria Naivasha iria-ini ria Baringo iria-ini ria Naikuru na iria-ini ria Githumo maria mau baragweta manari gwe thukuru ciratonyereire thukuru 225 thukuru icio ciothe ri mweri wa mugwanja guka guthira mweri wa 8 wothe na mweri wa 9 ri ni tuoire mathabu tukiuga o thukuru ri wina ciana cie kirathi giki kana okono wa secondary gwina ciana cie form ino tugicoka tugika matrix ya thukuru iria cicithiururukiirie tukiuga atiriri ara marari form 2 ri no mathie ino neno no mathie ino neno no mathie ino neno tugicoka tugituma data ciana icio ciothe mathukuru mau ati kungigoka mwana igetagwo Maina Kihumori na arari form 3 thukuru uria waturaga kuria iria-ini ri itho no agithire ukinyua mai riu data yaku ni kurorwo witagwo Maina karibu sana rehe details cia kuru wa thukuru iriku ni guthoma ni twikite mathabu mau thirikari ndiko thutha ni tiga ni andu manegenaga na kuhurana na maundu uria mabangagwo ni twenda gukorwo twi mbere ya riri ya kahinga tondu ni kumunyaka ugikega ate ni kukoragwo na tutingenda muciari akorwo agithinio ni ki kana ki especially ndu agithomo tondu ni ithu tuofagaga we are the people who offer education to the children ithu tutingenda muciari athinike muciari ni athinike tu ni mbeca cia maski mbeca cia guthoma mbeca cia kuriha mwarimu mbeca cia gwaka kirathi mbeca cia kugura ite mbeca cia mabuku icio tutigire we muciari ugwitira ugithinika niki wa keri ni uguo wanjurie atiriri niki icio ni cia cirahorire wa mbere ni uingenda kuga thukuru iria nyingi gutire thirikari gutire thukuru onemwe ya thirikari iraharire ati ndikuhingura thukuru ciothe cia thirikari irahingura na niyo thukuru cia thirikari ni 86%. This 14% igena ni international na no icio private school iria cirari na thina ucio na ni hingeri nguthaitha mundu wetirwo landlord yo ndimira ko he nyumba wako he mugunda waku kana nyumba ciaku wakomborithĩtie cihuthĩke ta thukuru ri na nĩ ikoretwo ikihuthĩka mĩaka mĩingĩ tiga nĩ mwaka ũyũ maũndũ marathũkire ri ũgĩcioya ũrĩithĩrie ngũkũ ri kana ũrĩithĩrie ngũrũwe ri kana ũgĩcioya ũkomborithie cikaragwo ri kana ũgĩcikomborithie ci biacara ri nĩ ndagũthaitha niĩ ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthomo-inĩ ngũthaithe cokia maitho baranginyo haria twari cokeriai andu aya okorwo ni mehariirie okorwo ni mekwenda gucoka ndui kuri mekuga nie ndigucoka we wa nyumba yaku tutiari thiri ndaguthaitha ucokerie proprietors aya makoragwo na private school tondu ni ciana citu turari horo wacio kungikinya ni gukurema uguo ri ngwira muciari u we agikorwo muciari ni urari na mwana we private school na either ni wa hara ta muciari ito kure manake haria na marainuka kana secondary thukuru ucio ni wathira pio atiri na evidence ni ugacoka welcome back home na ngiuga welcome back home ri ndiroiga atiri uka mucii na mucii ni ta munene wa githomo ingiuga atiri mucii ri ni public school ni we nie kuma nathari nginya university ndathomeire public school are you aware ni ndathomeire nathari mathara-ini kuria Kigumo ngithomera primary Kigumo ngithomera secondary Gaicanjiru kundu gwetirwo Kandara ngithomera university haha thutha witu ona ingioya thimu teno ndimikio guo ri ingigwa university kurendeka gati koguo ri ngoretwo ngithomera public institution tondu thirikari niyo iheanaga it is the sole provider of education koguo nugo kwina githomo kiega thiini wa thukuru cia thirikari ni tugi atiriri aiko ni ndi mwega ri iguo ngahana twinayo Maina ndogikinya ha iko no agwire itwarie ma aiko tuhana uguo tuhana ri
nitwongire nyondo yari na iria riega ya muingi ya githomo kia muingi runyondo ru tutiguithirie twaruongire tukinora na tukigia na hinya koguo nindiraiga atiriri agikorwo nima riu nduri no hoti wa guthie thukuru ingiri icio ciari cia kiumunduri ciana icio na ciari ndiramera atiriri tigai gwitigira ukai thukuru cia muingi na nitugũkũrĩhĩra tũrĩhaga nĩ stage cia tũhũ ndukai kwĩyũraga na kwaga kũrĩa ũngĩtwara ciana hau hamarihi nĩtũgũkorwo tũgĩtenderia nĩ tondũ nĩtũraigua kwĩna thukuru iragĩtia bithi cia tamu iria citanahingũrwo na aciari mararigwo mekũrora nako no tũtanakinya hau twambe ĩyo nĩ mĩitũ no nĩtũgũka hau nĩtũgũka twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩmwe ya onjoria haha Maono Lads Limited nĩ endia ngũthi a mĩgũnda na phase 1 nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩra ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrĩkĩrĩra na rĩu nĩ mokĩte na mũgũnda ũngĩ ũretwo Ng'arua Premier Gardens phase 2 ũrĩa wĩ kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Sipili town na ũriganĩtie na Bobo Primary na marakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno gũkũ nĩ kũndũ kwega by the way atĩ kwĩna nĩ gwa kũrĩma no urime you mean rũi mũndũ erahandwa angĩko athie no akĩrĩme no agĩake kanyũmba gake no akĩrĩithie tũkũrwe twake na nginya thitima ciekuo koguo nginya nĩ mekĩrĩte thitima na maĩ ugo gũtirĩ ũndũ wa gũkũmakia oroho broti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 80,000 peke yake mbeca bari nĩ ũtugaga cash na okorwo gũkĩenda gũkĩrĩha nuthu rĩ no ciringi 80,000 na mbeca icio ingĩ kana balance okorwo ũkĩrĩha na mĩeri 6 na warĩkia gũkĩrĩha kũrĩ ũndũ ũgĩthĩtwo ũkĩnengerirwo taito yaku nĩ tondũ wohoro makĩria wĩgiĩ Maono Lads Limited ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya 0701 929292 0701 929292 kana kĩbogo mũgwanja kĩbogo ĩmwe kenda igĩrĩ kana 0725 933 kifogo mugwanja igire ithano kenda ithatũ kifogo inyanya Maono Lads Limited purpose with a destiny koguo etakira gukorwo kigithia we urenda gukorwo kigia na handu haku na 80,000 by the way no uhote ona we murimi wathi ni tondu no ciringi 80,000 icio ingi ĩthatũ tothi na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi twakorwo tukiuria Zack uhoro wigia andu aria maretia mbeca nima ni kurahingitwo tuguthie ku ni turetio mbeca ciekwa giko turaga cia uniform ri mask no waigwa no ithe turakua murigo ri haya mask murigo cio ndungikiremwo ni tondu na riu tha ici ri mwana waku nduri ndaraikara tari mask no arauma na mask na agathie na ni mask ya kirathi kia iguru no uhoro wigie bithi Zack urokira uruiye kana ningi mundu oko ni thukuru cia thirikari uigue ati anga hena mbeca cia anga cia mwako anga mbeca cia ki uhoro wa mbeca na ciari urauma ku nigetha tuthihe kiuria gitu kia mwirore tariu ri ungiuka hari thukuru cia muingi cia secondary ni mithemba ino ni kuri thukuru cia muingi cia secondary cia kuinuka guka kiroko na kuinuka ni hari thukuru cia muingi cia boarding riu ri maundu ni meri ha angikorwo fiu mundu athomaga free athomaga day secondary school ewe wa day kiuria ni kimwe kuu gutire mbeca irihagwo tiga iria kungikorwo kwina uiguano gatagati ka muciari na mwarimu ati ciana citu tondu citindaga cigithoma ri ni turutaga igana ria ranji kana turuta magana meri o tamu kana matatu niguo ciana ciona gya kuria kana tuongerera cikinya matano ri manywe nginya cai ni makaria mandathi no uhoro wa tuition fee itondu day school ri gutire maundu mangi maundu no meri thukuru rukemo wake ni thirikari ungenda kuongerereka ri ni turi mbeca tutuma cia infrastructure ni kuri mbeca citumagwo cia uthii wa na mbere wa mathukuru no makiria muno ni turihaga mwarimu tukariha maundu mothe tukariha thitima na maĩ maria mahuthika thukuru icio mwana arabatara gukira nikio ukona mbango wambiririo ni Uhuru Kenyatta witagwo atiriri FSDE free day FDSE free day secondary education koguo thukuru ciothe cia muingi cia kuinuka na guthie kiroko ri icio ni itirarihwo na mundu akiuga ni agwetia mbeca ati hindi yo gutarathomagwo ri ucio mundu ni muici kaguaru wigie kuhitwo na twirwo aretie cia tamu tu iriku na tamu 3 iriku atiga tukumulika kwa sakiuria kiha tondu hena mwiroreri watuma kiuria kiu tugithome wega nigetha wone tindeto cia kihumo na mbica ici tugukorwo tukiamukira kwa ihinda riri ni cigie minister wa githomo athie na mbere na gukorwo agithurima uria andu koria distance uria andu maratigana murutwo mwe nginya uri ungi koguo mbica ici uguthie na mbere ukina tugithie na mbere na ndereti ni mbica ngwiciria no twikirirwo nigetha tukorwo tugigicio no ria githie na mbere ni mbica cigie minister wa githomo agithurima
uria ciana cikarite kuma ndethi ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ kuma mwana ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ acio nĩ andũ a kamera ngwĩragwo wĩra ũrĩa tũrutaga ithuĩ tũtiendaga kũmenya nĩ ha tũthiaga koguo nĩ wona ũcio nĩ mũndũ wĩ hau nake arenda kũhakikisha mũrutwo kweli ena indo iria ikiagĩrĩire ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere Makoha agĩthũrima ũrĩa kana arutani kana mathukuru meharĩrĩirie gutigĩrĩra atĩ mwana ndananyitithanio na ũrĩa ũngĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ kana gũtamba kwa mũrimũ wa covid. Reke twambe tũmũrĩke kĩũria kĩha na nĩgetha Zack akĩmenya andũ mena thĩna atĩ harũka meme ndĩna mwana wa form 4 na thukuru ũrĩa mwana wakwa arĩ nĩ tũretio school fees ya ciringi 12,500 ya second term kai mbeca cia thirikari ciĩko mundu ucio ri ni ngatwira kana ni thukuru wa private wa boarding tondu mathukuru ma boarding ri ni mogukura mithemba ni iri ni kuri ma guthii kiroko kainuka na ni kuri ma guthii ugakoma nginya mukahinga mau ni marihagia na mau marihagia ki matirihagia tuition tondu ni tutumaga tuition ya 20,000 kuo otora tutumaga ngiri ingi kwa mundu ungi ri ko ni tutumaga mbeca cia guthoma mbeca iria tutatumaga ri mathukuru maya ma gukoma ri ni cia gukoma koguo ri kiria murire rira mwiku uria murikara uria mwiku na indo iria murihuthira mukomete ri iyo niyo fithi iria rihagwo mathukuru mau koguo aikonetio 12,000 cia second term ri second term irambiriria riu koguo no kone na mwana wa form 4 niguo si second term irathirire second term ngurire irambiriria umuthi kuri ciana cia 8 na cia form 4 na cia grade 4 koguo ri uyu no nginya kone muciari we na kana ke either grade 4 kana class 8 kana form 4 na no nginya akorwo ni kana karakoma ti mwana wa goithie kiinukaga gutire mwarimu wina rutha rwa gwitia ciana mbeca cia guthii cikainukaga kuma iria ria cumbi nginya iria ria githumo kuma irima cia tumutumu nginya irima cia ngongu gutire mundu wina rutha rwa kurihia mwana wa ndei aya boarding ire na ni wega tuigwo neguo na muciari ire ona inyu ni moya atiriri boarding ni marihaga na ni marihaga ki marihaga boarding cost iko boarding cost ona ithuĩ twarihaga boarding ithuĩ hĩndĩ gwa kirihagio no aria mekuo rĩu rĩ mbeca cia tuition itirihagio Kenya ng'ima kĩrĩa kirihagio nĩ boarding cost na o thukuru no ukire maũndũ marĩa wĩkĩraga nĩ kũrĩ thukuru wĩkĩra 30 nĩ kũrĩ gwĩkĩra 40 nĩ kũrĩ tarũcio githurwo nĩ 12 nĩ kũrĩ ngĩmekĩraga tofauti no ngũhoera aciari aria othe mena ciana atirĩrĩ nĩ ũndũ mũthaka mũno mbica icio tũrona harĩa ati kuona finally ciana citu nĩ ciakate gũtirĩ kaũndũ kega ta kau tarĩu angĩkorwo wĩ mũciari rĩ na nĩ umire kĩroko rĩ watiga mũrũguo kana mwarĩguo athiĩ thukuru rĩ mani ũraigua wega o harĩa ũrĩ nĩguo ona korwo no kare kaguo kauga gũkorwo mũgũgũthiĩ atĩa rĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta kuona finally tweka atĩa nĩ twacokereria atĩ nĩ twacokia mwana reri-inĩ mũgithi ũyũ ũrarĩ wa mwana wa gĩthomo rĩ tondũ wambĩte ũkahagũka ũkauma reri igũrũ rĩ rĩu ciana nĩ ciacokereria na ũguo nĩguo tũrenda ta thirikari. Thengio nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ kana ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ Zack hena mwana ũrarĩ form 3 kana form 2 gĩthagathaga gĩkĩ kĩa mĩeri ĩno rĩ nĩ aragũrire nduthi kairĩtu nĩ karandĩkirwo hoteli thaa ici karaingĩria kuma mako matano ro mũthenya na mũndũ ũyũ eragwo atĩrĩrĩ thoma ũkona wĩ arigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrakĩgĩra thukuru tũkorwo tũkĩarĩrĩria twambe tũikĩrie ro hanini na nĩgetha nĩ tũkuongerera ndagĩka cigana ũna nĩguo director wakwa aramenyithia mwĩredi na ihenya ndĩka meme ngo mũciĩ ona tũkwaria ũteti tondũ ndĩraigua inyuĩ mũthũkĩte inyuĩ no ndirakĩmenya nĩ inyuĩ ma kana nĩwe kana nĩ andũ angĩ no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrũnga icio nĩ tondũ kũratuĩka hena andũ mũrahe mũndũ mũrakindĩrire mũramũkindĩrire na mbecire kuna mũritama ũguo noguo tũkwaria tũkuru tũgĩkĩria ro hanini ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ kũraya nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrika nginya kũrĩa matũra-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũkĩharĩrĩria na Wangeci nake ndona no kwĩgeta aregeta no gwĩka areka tizi na nĩgetha akorwo agĩũka tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no twacokeria tũkwamba gũcokeria na Zack nĩgetha twambe tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na tũrũmie ũteti ro hanini tũcoke tũwĩte mũthenya nĩ tũracokereria kadha shirika. Thutha wa kwendia phase 1 irathira Maono Lands Limited